Urimi wa kahua bururi-ini wanjiriirio ni masetla hindi ya thirikari ya gikoroni, muthungu uria wathaga Kenya akirehe kahua ga kuma bururi wa Brazil. Hindi yo Muafrika ndetikiritio kurima kahua, macani ona kana beniko. Watho ucio wari umwe wa maundu maria Muafrika arwagira, akiuga ni arathutukanio ari bururi-ini wake. Kahua ndigimwira tene gakoragio ni muthungu na muri ogwetwo bio Koinange nia romire tiri akiuria na akiruma tiri mugunda wa muthungu ha Tigoni akiuria tiri uyu no ni umwe niki mundu muiru aragiria kuria kahua tondu kahua kiari kindu kia bata muno. Kuma hau naona thutha wa wiyathi andu a Kenya makihimbiria urimi wa kahua. Kahua ndambirie kurima 1958 ndauma njera na gitaru giothe kia Mount Kenya gigikahimbiria na moko meri, na tiga no rugongo rwa bururi gutarimagwo kahua, kuria kungi guothe bururi-ini ni kwarimagwo kahua, ona gwakorwo ni icigo nini gukiringithanio na gitaru kia Mount Kenya. Ndatuaga kahua na ngathogota uthomithia mwana form 4. Kahua tugikura turi andu anini ni tui kahua ni kari na mbeca tondu na tani mwenyewe ni njui ni ka contribute part nene muno ya githomo giakwa. Ni tuonaga murimi akirengerwa mbeca mbega na akabota kuthomithia mwana na mbia ciumite kawari. No kabwa tungitaza zoni ino ithuothe tuthomithitwe ni kabwa. Tuni thomithitio na mbeca cia kahua miaka ya twathomaga twi primary na secondary 1970s na miaka 80s. Kahua kari dhahabu na andu aingi riu na miaka ira twi nayo haya megukuma thirikari ni andu anene na kambuni ciao na maundu mao aingi mathomithia na kahua miaka iyo kari mbeca. Kuringana na riboti cia thirikari, gitaru gia gatagati ka bururi na kia irathiro nicio ciakuragia na ikuragia kahua, na makiria ya gicunji kia 70 gia kahua ka bururi, na gitaru gia gatagati kiri na andu milioni 21 hari milioni 47 cia andu bururi-ini, na andu milioni 9 hari acio milioni 21 mehokaga kahua kuona ciringi. Niko gakoragwa kai na mbia gukira kindu kionthe gakoragwa gikirimwa, na koguo ni kuga ati kahua niko gakoretwe ni toturo wa arimi thini wa bururi wa Kenya na muno muno guku gwetu Embu. Andu aria makire kirugo ya mbere ni athuri aria marimaga kahua turia tunini takatauni ga gwitu getagwo ka muiru kari na mbuciri ithano matuku macio na andu ni mariaga nyama na makoneka me makenu muno. Mundu wothe wari na kahua ndoi thina wa ciana cukuru, ndoi ati kuri ng'aragu, na ona nyumba ni ahotaga gwaka nyumba akarugamia nyumba ihiga. Ona macukuru maya mothe murona guku guothe Central ka Mount Kenya makitwo na harambe cia mbia cia kahua. Makanitha maya mothe monaga makitwo na harambe ni andu ya mbia cia kahua. Andu mathomithitio na kahua. Bururi-ini migunda ya kahua yari mithemba iri, migunda minene yari 3,300 na 300 hari yo yari ya makiria ma eka 25 na kwari migunda 170 ya arimi anini 700 na kumwe manyitanire na thothaiti 523 cia kahua. Urimi wa kahua ngoretwe ngirima kahua kuma rira nari munini na igikinya vandu tukiwoca as a family business uria tukoretwe tukirima kahua gwetu mucii twi na kahua eka range ya kahua kuria turavandite kahua karibu eka 35 acres ya kahua. Twarira urimi wa nene vile nitwaukire tukina thondeka kithii tugikorwa twi na estate yetu ya gukorwa tukithira kahua. Miaka iyo no twabotire kuma nyumba-ini cia nyeki tukambire kucia mabati na ya moving kuria tukathinginya cia mathiga. Mungiacemanagia na mundu angiakwirire ni egukugurira sonda na tondu ringi nduketi ki hakuhi agakuge 100 kana 50 na ciari mbeca nyingi muno. It was a very good time na ni turirikana kama matuku ta macio.
Urugamiriri wa kahua hindi iyo niguo watumite arimi makorwo na kio wira-ini wa gugatungata, na ona kungikorwo thogora ndwari ngurani nene na wa riu, thithino yao yarihagwo orio na magacoka migunda gukarimira. Karihagwo kilo imwe na ciringi tondu twambaga gukomberwo na ciringi iyo imwe, wakorwo tuite kilo 1,000 ri ndungeheo 1,000 hindi ni ungi ucoke muriho ringi na ciringi ingi marikiririo ni thumuni. Hindi ni ndatuga kindu 4,000 kilo 4,000 na twarihagwo na kibau, na kibau kiu ni kiari kiega tondu ni mbeca ici ni ciakoragwo ci nyingi tondu kilo 4,000 ugitara utuite kilo 4,000 ri mundu ni ahego kiria 80,000. Hindi twarihagwo na ciringi 20 kilo, kwende twarihagwo na 50 hindi tuhihitwo nyingi, tari irarihirio ri tondu ni twarihitwo ala marihitwo ni marihirwo na ciringi 100 mbuni. Ndikau niko tugukenera ati uria mari na mbuni no ti aingi mari nacio. Kenya yari namba imwe hari ukuria wa kahua. Ruiru hari na research station nene muno iria arutaga kahua, gakero gaka kageire mwena na Ikuru Highland, gaka nako kageire Lowland, kuruta guku Central, kwari na mubango wa bata muno. Kindu kia mbere kiria gitumite kahua kagire muno ni ati twari na society ciari nene na koguo itari na mahuthira manene. Tariu kura gwitu mathira kwari society yetagwo Mathira Coffee Society yari ya mathira rio yatongoragio ni muthuri ugitwo Githurai wa Kuguru. Tene kahua ni karehagwo thiini wa cooperative tondu andu aria maturaga kinya thiini wa management marugamirire kahua ri mari na ngoro ya guteithia andu Na institutions imwe ta Amika Hamaragwa mwenye yari product ya kahua ona Murang'a. Cooperative ta iria ciari nene muno ta gwitu Mathira, kundu ta guku Murang'a kwari cooperative nene muno, na ndimwire cooperative bank yaumire hari kahua. Society cia kahua nicio ciafomire cooperative, na nikio mundu witwo the late Mr. Mushiri uria wa manager cooperative ya Murang'a ega muno, agicoka agituika chairman wa Cooperative Bank. Thahabu ino njiru uria kahua kananagio niyo yatongoretie kumathira bururi mbeca cia kuma nja ya bururi, gakirehe gicunji kia 40 hari 100 kia utonga wa kuma nja ya bururi, na kuma hindi ya wiyathi nginyagia miaka-ini ya 85 guthie 94 niguo bururi warutite kahua karia kaingi muno kumana na arimi kuona umithio. Kahua gatuo gathie kwa Coffee Board. Coffee Board ni athiaga Ruraya ikakomba mbia na kahua, negoka ikaria irihage andu kiwango kiiganona, makaheo mbia ni thirikari ya Ruraya, bengi ya Ruraya ta Standard Bank. Uguo niguo kwari. Kahua gaka ni gaturehagira mbeca nyingi muno iria cietagwo foreign exchange, na nikio giatumaga ciringi itu ikorwo very stable against the dollar. Governor Central Bank mundu witwo Duncan Ndegwa anagirira kuga mbia iria iumire kuri kahua, tondu kahua ngwicia ni karehaga maybe about 40% ya foreign exchange ya bururi uyu. Thutha wa umithio ucio wothe, kahua gacokire gakihana ng'ombe ria kamagwo na ndiraheo irio, gakianjia kuhotoma, riri wako wothe ugiitirirwo thi. Nu waunire guoko kuria kumuheaga irio, nu wakamire ng'ombe kinyagia thakame. Nyitanira na ithuĩ rũciũ gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno ya mwanya ya kuhotomio kwa ũrĩmi wa kahua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.